mwena wa Makuyu county number 21 handu hega hahoreru uraheo opportunity ya kugia villa ugiikaraga na family kana gukomborithia riria utaramihũthĩra ya wĩigithia uyu ni villa cia bedroom 4 kundu fully serviced uguo ni kuga gutiri undu urikaga no guikara na kuenjoy undu ungenetie muno ni motungata maiguru mari uramukira wi resort development ino no tondu tinie mwene wa horo reke tuthie na mbere na ndereti ino tumenye urateithika atia wita muigithia. Kaingĩ andũ magũraga kũndũ ta gũkũ ta rĩu ũguo gwĩ gũthaka nĩ ũrona barabara nĩ njega tondũ nĩ kweru mahũa nĩ mega nĩ gũthaka no ũgacoka mũikaikara ũkona gũkanjia kũgwa environment ĩgathũkana na standards igathiĩ thĩ nĩkĩ mwĩkĩrĩte policy atĩ standard ĩyo nĩyo ĩgũikara. Management ya Saria ĩkũremain management ya Saria koguo ithuĩ tũrĩ manager this property na kĩrĩa Muthoni tũrerĩra andũ nikio magutura monete if anything tikurekererio gukurekererio gugutwika better nginya kuriria kuhuana koguo nitugukorwo na wiguithanio na andu aria othe makugura nyumba ici guku uria kwagirwo ni gukorwo gika no muno ni atiriri ithuĩ turirumbuyagia uhoro wa utheru wa guku kuma nyeki nginya bara nginya drainage indo ciothe maya mothe Muthoni magukorwo mwena witu ucio ti mwena waku ona horo wakorwo gata karatathi kagwa handu kana kindu kiagwa handu macio mothe he mundu hakuhe akoromagirire kandi ukurekia karatathi niguo akoe koguo ri turenda kuruga atiriri maundu maria maturigicĩirie okorwo ni horo wa nyeki okorwo ni horo wa mahua okorwo ni horo maundu maria mothe tukwenda project ino ikarage ihuana uguo ihuana uthaka uyu urona niguo turenda mundu agiuka aukaga ati onakorwo ni ageni aku arehe ukona wa marehe kundu guthaka uria wakuonire kuhuana kiambiriria uturie kuonete uguo ni ngwenda kuria atiriri maundu ta mai thitima siwa icio ciothe ni mutikite kea ndukanjire haria ndirathie gwaka kanyumba niho uranjira tutire na siwa Muthoni reke ngwire wa mbere umenye atiriri mai Murang'a county ri nikuo moimaga okorwo ni mai mothe maria matheru mahuthagirwo muciĩ wa Nairobi moimaga Murang'a nikuo horo wa mai kihumo kia mai ni Murang'a yes nikuo horo wa mai ucio ti thina na ni mai matheru ti mai ma bohol mane mai ma njui ati ona korwo woya mai girathi kana gikombe utahie njui acio mai matheru koguo horo wa mai guku ti thina na nikirona kuhuana uguo kuhuana ona kuri mweri wa Januari wa keri horo wa thitima ri Murang'a gutire mathina maingi muno ma thitima matawa maya mothe rona guku ri maya ona ti ma thitima maya ni ma sora maya matawa mothe rona guku koguo ri na nikio twacagurire itura tariri rino urugari wario niguo tugerie gukumake sure atiriri kwina solar panels guku koguo horo wa thitima ona cross urari still kwina utheri ucio taken care of us kana ni guthiurukaga hwaini thitima ituke ni ciora we ona ndungiria rais tondu matawa ma sora meku koguo maundu macio mothe Muthoni ni maundu twikarite thi na tukavanga na ni marumbuye koguo horo wa security it is there taken care of no ngirogerie kurora ni kundu gutiganite na ni kuraihu na ni kunene koguo na we guku ri thira city itigukuhaniriria muno makiria ugithio uguo ni murahutania tu mahutania na mundu uri ukaga kuga kwira kabila gakwa gaikarite na gakeikarie gegoika yes ati na mundu angiuka kana oimira ruraya kana oimira ku honestly agiuka guku akuona tani nyumba yake ari thini wayo uhoro wa comfort nitugerete kurumbuja ona riera I love the air thank you yes
Mundu ikarite haho na ibuku riake no guthoma guthoma. Imagine mathaa maku mothe. Kana uima kuma kiroko nginya hwaini. Ulimaga ugithie kuria gacoka. Na kwina internet no tondu ithu twendaga kuria tukurutira wira mucii. Icio ciothe ni numbuye. Maundu macio mothe ni marumbuye. Yes. Koguo kwina 5G. 5G haha na laptop yakwa no wira. Uthina mbere na wira waku. Riu ni tugugithie ukinyonagia no ningi no nyende wire mwiroreri witu urarora guku akauga ni kwama ingikuona atia niki kingi gikuo perhaps no wire mwiroreri witu neria niyo kamera yaku. Ni ndo ngiuga ni ati Muthoni ngwareria mu Kenya o haria hothe uri that no nyende ucere itura riri ria Salai wone maundu macio turaria ni mama tugerekie kumake sure ati maundu ni twarehe Mombasa guku ni twarehe Naivasha guku twarehe Githumo guku twarehe na Nyuki guku Muthoni umuthi guku kuona Singapore ndio kana hindi ria wingirire ni wonire wa Singapore koguo ni ngienda mwiroreri one na igue neriririe guka kuona maundu maria turoiga ati ni horo wa maniguo makuona na tukiambiriria phase 1 mwiroreri turaria horo wa mbeca nini muno cia kugura bila ici koguo ri ni kindu affordable kindu ati kena mundu angiciria ni mamilioni ma mbeca koguo ni no nyende mwiroreri hari uri tuhurire thimu Muthoni reke makuhurire thimu makurie tungithi kuona kundu guku ri moke mone koguo hari uri wiririre wa kuona maundu maria turoiga uria mahuana riu ni kuonderera a Kenya moke mone meciria maria twinamo iguru riao moke maigithie kundu mariukaga holiday kundu matekerira na nyumba ici ti nyingi twina cio Muthoni. It's true. Yes. Phase 1 kwanza. Yes, ti nyingi. Koguo ni wega tweria Kenya atiriri we waigua oke weyonere na wigithie na ruo tondu tina nyingi. Yes. Na kwina indo ciothe. Ni igiuga atia tiga gucokeria ngatho ni gutwitikiria tuone project ino tutaronete na ndiri yonwo ni andu ni thank you muno na nima ni tugu continue guka na gwihoka ugu continue gutuhingurira mirango. You're most welcome anytime Muthoni na netwende message ino ikinyire a Kenya othe nitucokia ngatho ona ithuĩ Salia ni undu waku kuona kamweke guka guku niguo wone we uhote kwira a Kenya uhoro wa maundu manene na mamagegania marekika thiini wa mucii wa Murang'a. Koguo you most welcome any other time. Thank you very much. Asante. Mwathani ekurathime. Ona etagwo ogenda mwaka mweru mwega. Thank you very much. All right. Riu tahura mbica wi umwe wa aria marakenera mawega macio mothe ni mahaha ni handu hena demand kuma agendi conferences on a private holiday villas. Kiria ndenda muno ni ati mundu uraikara guku ni ekuheo motungata ma fine dining magongona ma conference ona handu hega ha kurira niguo ndukorwo ni mweke uyu mwega wa kuona development ino na maitho maku araniria na ithui niguo tukubangire site visit na uria ungiona unit yaku. Reke njoe kahinda gaka gucokia ciuria muraturirie kiumia kihituku ciigie project ino ya Salia Country Resort and Holiday Home. Wa mbere ni thogora cirauma atia gukorwo na villa imwe ya 4 bedroom thogora ni $25,000 kwa ihinda riri amu thogora uyu uguthie wambatiriire. Kiuria kingi turoririo muno ni ati uranjia atia rugendo ruru kiria urabatara gwika ni gutuhurira thimu tugucerie resort-ini ino uthure haria ungienda guikara warikia usign sale agreement ucoke urihe deposit ya 30%, balance nayo uririhaga kahora ihinda ria mwaka umwe na kahinda-ini gaka holiday home yaku igiakwo igukorwo irikite. Kiuria kingi muturitie muno
mũgũri rĩ akaneo taito yake rĩ taito yaku ukaneo villa yaku yarĩka. No tũcokete tũkorio ũhoro wa service charge ya villa ici. O mweri ũrĩrĩhaga ciringi 15,000 wona nyũmba ciarĩka na wanjia gũikara kuo. Na kĩũria kĩa mwanya makĩria mũtũrĩtie nĩ kana wĩ ta mwene no ũhũthĩre villa ĩno na family yaku kana wonjorithie nayo. Nguga atĩrĩrĩ, kana ũrenda gũikaraga kũu full time na family yaku, ĩyo nĩ tiki. Na ũngĩkorwo ũngĩenda gũikaraga mahinda kwa mahinda, ĩyo nĩ tiki ĩngĩ. Na ũngĩkorwo ũkenda kuonjorithia nayo, nĩ ũrĩthũkũmaga o nginyagia ciringi 100 nginyagia 150 o mweri. Nĩguo ũkenere maũndũ maya mothe, tũhũrĩre thimũ twanjie rũgendo rũrũ ũmũthĩ. Kuma hau, reke tũthiĩ na mbere kũigua wĩira wa mũigithia wa villa ici. Some of our viewers mararora makoga atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũngĩmera mũndũ ũreciria gũka kũndũ ta gũkũ, tondũ phase 1 tũtirĩ na nyũmba nyingĩ, no facilities nĩ njega na nĩcio irarĩkĩrĩra rĩu. Ũngĩra mũndũ ũreciria ta no ende nyũmba gũkũ atĩa? Niĩ ũrĩa ingĩ-challenge andũ nĩ marore makorwo na holistic idea ya investment. Tondũ investment towe ĩkũ-benefitaga, ĩra-benefit mũtũrĩre waku in totality. Ona arata akwa arĩa ngoretwo ngĩaria nao ngĩmera atĩrĩrĩ, invest na nyũmba ta ĩno tondũ towe ĩrateithia. It's a source of income, but at the same time we no ũkaikara gũkũ na ndũkũnidi kũrĩha mbeca nyingĩ atĩ tondũ ũrathiĩ holiday. In fact, ũngĩrora mũno holidays, andũ arĩa mathiaga holidays, accommodation is the biggest expense. It's true. It's so Ona tugiuga atĩ tirio kana tigiti kana transport, but accommodation is the biggest cost. Koguo wĩna investment ta ĩno, already nĩ ũchopete more than 50% of your holiday costs. Na okorwo ndũkwenda gũka gũkũ holiday rĩ, hĩndĩ ĩyo cost icio ũrĩhaga gũthiĩ holiday nĩ ciraingĩra as income nĩ ũndũ wa resort ĩno, nawe ũgathiĩ kũndũ kũngĩ holiday. Nĩ nguonire na family yothe, ndakuona na madam, ndakuona na ciana, nĩ makeneire gũkũ mũno. Makenete mũno. Ona maroria of course nĩtũramerete tũrenda kũ-invest na nyũmba ta ĩno, and for them of course ciana cioka the first thing ciũrĩ swimming pool wĩha na mona we nĩ kũingĩ twara mũithikiri wakwa na mona na kwĩna iharo nyingĩ mũno kũndũ mangĩthaka mũbira na mangĩkorwo na arata ao. You see, it's also a social place. Tarũ wĩna ageni maumĩte, wĩna ageni wengĩ maumĩte rũraya mokĩte, andũ a diaspora arĩa mokaga, handũ ha kũmatwara Mombatha ũkũmarehe gũkũ, na nĩ quiet na kwĩna rooms igũkorwo nyingĩ, kwĩna rooms igũkorwo ciĩ nyingĩ, nĩ kũndũ ona ũngĩrehe family yothe mũke mũikare. Niĩ nguga atĩa tiga ngwĩthie thengiũ, na nĩ thengiũ nĩ gũtũ encourage na gũtũruta atĩ kwĩ gĩthomo tũngĩtwara ciana tũtagũthiĩ kĩrathi kũndũ o mũthenya, tondũ na traffic jam ĩrĩa nyingĩ twĩnayo, githĩ ti andũ magĩthiĩ cukuru rũcinĩ. Koguo nĩ wega andũ mecirie alternative. Ti kuga atĩ of course kũrĩ andũ moigaga atĩ the biggest demerit ya homeschooling kana online schooling nĩ social. You can be social, no tuĩke social, no arrange social life yaku ũrĩa wothe ũngĩenda. I think nĩ kũrigwo ũngĩnjũria niĩ ũngĩnjũria about online schooling na homeschooling, I think nĩ kũrigwo. I think we are so used to mwana athiĩ cukuru rũcinĩ oke hwainĩ, rĩu mwana ũkarigwo angĩikara mũciĩ the whole day rĩ, ona holidays parents are struggling. Atĩ mwana holiday 3-4 weeks, even a month. Ta December the holiday is very long. Andũ aingĩ nĩ ma-struggleaga nayo. So I think we need a mind shift, a paradigm shift ya gũtwĩra no mwana no athiĩ online schooling na I do very well. Tondũ ciana ciaku they are excellent. Ndĩna arata ndutaga nao wĩra, some are friends na angĩ nĩ colleagues. They were homeschooled at some point in their lives. Really? But are they Kenyans? They are not Kenyans. But I know of some Kenyans ma homeschoolete ciana ciao. In fact, one of them is very, very close to us. Na mwana ũcio university ta ici. They are homeschooled. Na nĩ ara do well. Very well. Wow. Thank you for your insights. Ithuĩ twendaga kwĩrwo ũhoro wa mũciĩ, rĩu nĩ watwĩra ũhoro wa passive income, watwĩra gũkũ ũrĩa gwĩ gũthaka na kĩrĩa gĩatũmire ũgũre, na nĩ tũragĩũka kwanjia kũ break ground hamwe.
It's our pleasure. We are the pioneers. We are metagĩrĩra andũ marenge njĩra nĩgetha mamirũmĩrĩre. Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũmĩrenga nĩgetha acio angĩ marũmĩrĩre. Na mũrengaga guothe, mũrenge gwa cukuru na mũrenge kwa mĩciĩ. Nĩguo. Thank you mũno Bwana Chege. Thank you mũno nĩ gũkorwo twĩ haha, ndacokia ngatho. Ona niĩ nĩ twacokia ngatho. Nĩ weiguĩra kuma kwĩ mũndũ wanjĩtie thabarĩ ĩno atĩ onawe no ũhote kwanjia rũgendo rũu na wĩgwatĩre kĩenyũ kĩa Makuyu. Nĩ kaũndũ kahũthũ na nĩma gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kuona handũ hega ũrĩhurũkagĩra na ũthũkũme naho wĩna thayũ wa meciria. Nĩ twaranĩrie nĩguo onawe ũtuĩke mũira. Ũrĩa niĩ ndona na holiday villas icio nĩ mũhiano wa mwakĩre professional ona gĩkĩro kĩega gĩa kũrehe value. No ũngĩkorwo wĩna mũgũnda na mĩbango ya gwaka ĩna finishing njega, hau nĩho timu itũ ya Upscale Turnkey Budget Solution yũkagĩra. Tũkaga tũgakwaũra mĩrigo yothe ya mwako kuma gũcaria permit, mũcoro wa nyũmba, gwaka, interior design, o nginyagia rĩrĩa tũgakũnengera cabi. No nĩ ngwenda ũnyite wega atĩ macio mothe marutĩkaga na budget ya mbeca ciaku. Reke tũigue maingĩ. Tũrakũrehera Upscale Homes. Mũbango mwega wa wabici ya First Avenue ũrĩa ũgũteithagia we wĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona kana diaspora gũkinyanĩria kĩroto gĩa kũgĩa na ũikaro na gũkwehereria mĩtangĩko ta ya mĩcoro ya nyũmba, arũgamĩrĩri a mĩako, kwĩgwatĩra marũa ma kaunti ma waki, surveyor, mũcori wa nyũmba, mabundi na andũ ũndũ ũmwe na maũndũ mothe ma mĩako. Kĩroto kĩa Upscale Homes nĩ gũtigĩrĩra nĩ magũbangĩra maũndũ mothe kuma kĩambĩrĩria o nginyagia gũkũrũgamĩria nyũmba kũrĩ we wĩna buroti, na we ũtarĩ magakũnyitithania na kũrĩa ũngĩgwatĩra mĩgũnda mĩega na ũhote gwaka. Gĩkundi kĩa andũ mohĩgĩrĩire mĩako-inĩ magũteithagia gũkũhe thayũ wa meciria na njĩra ya gũtigĩrĩra waki waku nĩ warĩka o wega na nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ, amu rũgendo rũrũ rũtikoragwo rwĩ rũhũthũ. Nĩ magũteithagia gwĩka mathabu maku wega na njĩra ya ũma na waragania na gũkũhonokia kũhũthĩra makĩria ma mbeca iria ũrongoreirie mwako-inĩ. Wĩna mwako rungu rwa Upscale Homes nĩ mahotaga kũrĩkia gatagatĩ-inĩ ka mĩeri 6 nginyagia mĩeri 12 na warĩka magakũhe marũa ma warrant gũkuonia ũrũme wao harĩ gũkinyanĩria gĩkĩro kĩega kĩa waki. No wĩtĩkie kĩroto gĩaku gĩa kwĩgwatĩra ũikaro kĩ moko-inĩ mega. Thengio nĩ gũcagũra Upscale Homes kũrĩa kĩroto na kĩoneki gĩaku gĩkinyanagĩrio. Rĩu kana ũrenda kwĩnyitĩra mũciĩ, buroti, kuonjorithia na real estate, ona kana gũkenera lifestyle njega, ndũgatangĩke rĩngĩ ona hanini. Reke tũgũkuĩre mũrigo ũcio na kwaranĩria na wabici citũ cia First Avenue, tondũ tũkũnyitaga guoko ikinya gwa ikinya, tũgakũrutĩra wĩra professional na tũgatiga wĩna thayũ wa meciria. Ndũgetigĩre ona hanini gũtũhũrĩra thimũ, gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri ona kana gũtũcerera. Ũka nĩguo twanjie thabarĩ ĩno hamwe. Rĩu nĩ kahinda karĩa ga kwĩnogora o hanini, no ndũgathiore mũtambo, nĩ tũracokereria na kũmenya wĩra wa contractor ũgĩaka nĩ ũrĩkũ, hamwe na bata wa gũcagũra flooring njega ya nyũmba o yothe. Ririkana, ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo, o mũndũ nĩ mũrore.
gĩcigo kĩa Mount Kenya nikio gikoragwo gitongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na wĩingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu, wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na nokio gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma-president atatũ harĩ ma-president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩaho ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ, o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nitukenaga muno tugitwarana na inyuĩ, na makĩria tugakenya kwamũkĩra thimũ ciaku na gũgũteithia kũhingia kĩoneki gĩaku. Ririkana tũraugire mwaka ũyũ no mũhaka wĩnyitĩre buroti kana nyũmba, nĩ twacokereria. Kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga tũremwo kũrũgamia mwako wega nĩ kwaga kũrutithania wĩra na contractor ũrĩa wagĩrĩire. Wambere agũteithagia kũbanga ũrĩa nyũmba ĩgwakwo, kũmanage aruti a wĩra site-inĩ, akarora quality control ya ikĩro cia indo, na makĩria agatiga wĩra nĩ warutwo na budget ĩrĩa bange na hamwe na kahinda karĩa kagĩrĩire. Tondũ gĩtugĩ kĩmwe kĩa tabarĩra ĩno nĩ gũkũhĩgia, nĩ ngwenda tunanĩre njũng'wa nake atwĩre wĩra wake wanjagia ha na ũkarĩkĩra ha. Reke tũigue maingĩ. Amaretwo makwa njĩtagwo Wallace Njoroge wa Karaja, na ngoretwo ndĩ project manager thĩinĩ wa kambuni ĩtagwo Walben Construction Limited, na nĩ gwaka twakaga. Wĩra wa contractor nĩ wa mbere kũguide client kuma kĩanjĩrĩria kĩa mwaka wake ona ũtarĩ ũranjio site, nĩguo hihi agĩe na document iria ciagĩrĩire. After kũgĩa na documents, tugeka kĩndũ gĩtagwo budgeting. After budgeting tukagĩa na contract. Rĩu kuma contract twasaina contract tugagĩthiĩ site, rĩu tukakĩanjia gwaka kũringana na drawings iria tũhetwo, nĩguo kĩrĩa tũrakĩra mwene nyũmba gĩgakorwo nĩ kĩrĩa we mwene nyũmba arendaga. Tugagĩaka kuma kĩanjĩrĩria nginya kĩrĩkĩrĩrio, tũgĩtwaranaga ona client na kũrĩa ũrĩa arenda tũmũrutĩre wĩra. Gwa kahinda ka mĩaka ĩyo 7 ngoretwo thĩinĩ wa Walben Construction Limited, nĩ ndũgamĩrĩire construction itiganĩte
nyumba cia andũ cia gũikara, nyumba cia andũ rental houses, macukuru, na makanitha, na no tũkoretwo tũgĩaka godowns na factories. Mogwati nĩ maingĩ marĩa ũngĩcemania namo ũtarĩ na contractor, especially contractor registered. Wa mbere nĩ documentations. Rĩu mũndũ ũtarĩ registered na ĩkorwo na kĩndũ ta insurance. Rĩu ũtarĩ na insurance nĩ risk kwĩ project yaku, nĩ risk kwĩ andũ arĩa mararuta wĩra. Wa kerĩ nĩ gũkorwo ũtarĩ na security tondũ gũtirĩ contract mwandĩkanĩire. Andũ aingĩ arĩa mararuta wĩra nĩ nyonete magĩte mbeca ciao kana project ciao igathũka. Rĩngĩ mũndũ agoka site agakũhenia nĩ contractor, ndarĩ na supervision, ndararutithania wĩra na professionals arĩa angĩ registered. Tondũ rĩu ithuĩ twĩ registered nĩ tũrarutithania wĩra na architect registered, structural engineers registered, quantity surveyors registered, service engineers. Rĩu ũngĩkorwo ũrakĩrwo nĩ mũndũ ũtarĩ registered, ndũngĩkorwo na services icio. Koguo quality ĩrĩa ithuĩ tũgũkũhe twĩ ta andũ registered ndũngĩheo nĩ mũndũ ũtarĩ registered. Contractor nĩ ateithagia kuoya certificate ya NEMA, tondũ nĩwe nominatagwo nĩ architect. Architect nĩwe apply-aga certificate ta rĩu cia kanjũ. Rĩu apply certificate gwa kanjũ akanominate a contractor. Rĩu contractor anominatwo nĩho etĩkagĩra nĩ anominatwo kũruta wĩra ũguo na nĩguo certificate ĩyo ĩkoima. Otherwise ũtarĩ na registered contractor ndũngĩona certificate ya kanjũ, ndũngĩona certificate iria ciagĩrĩire cia gũthiĩ na mbere na mwako. Koguo contractor nĩ registered nĩ mũndũ wa bata thĩinĩ wa gwetha certificate na permits iria ikũruta wĩra ũcio. Tũkũbanga budget through kĩndũ twĩtaga BQ, Bill of Quantities, ĩrĩa ĩthondekagwo kaingĩ nĩ quantity surveyors. Quantity surveyors yatũhe Bill of Quantities, agatũhe Bill of Quantities ĩtarĩ na cost, no we na cost, ithuĩ tũkaheana cost itũ. Rĩu cost ĩyo itũ nĩyo tũmĩkaga sure tũtinakĩhinyĩrĩria client, no tũtinaheana ningĩ indo substandard. Na nĩ kũrĩ thĩinĩ wa mĩako nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo British standard, BS, building standards. Rĩu indo citũ iria tũhũthagĩra iria cina building standards. Kahinda ga project kadependaga na project ũrĩa igana. Nĩ kũrĩ project icioyaga ihinda inene na ingĩ ikoya kahinda kanini kũringana na project. No project ndĩrĩ atĩ time atĩ uge twakaga na mĩeri 2, twakaga na mĩeri 3. No nĩ tũgeragia gwaka na kahinda karĩa twaiguithanĩria. Tũtananjĩrĩria nĩ tũthondekaga kĩndũ gĩtagwo schedule na programs. Rĩu tũkabuata program icio na schedules icio, rĩrĩa tũkarehe materials, rĩrĩa tũkarehe food wa thitima, rĩrĩa tũkarehe plumber, rĩrĩa tũkarehe food wa gwĩkĩra mĩrango, carpentry. Tondũ wĩra wa mwako nĩ kĩndũ collective, kĩrutagwo nĩ andũ aingĩ. Na rĩu andũ aingĩ matingĩũka mũthenya ũmwe. Koguo no mũhaka ũtananjia wĩra rĩ, mathondekere program, mathondekere schedule. Rĩu nĩ tũkoragwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ atĩ Monday rĩ gũgoka bundi mũna, mũthenya ũcio ũngĩ gũgoka bundi mũna. Rĩu tũkarũmĩrĩra program itũ kuma rĩrĩa twanjĩrĩria nginya rĩrĩa tũkarĩkia. Na mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ na budget nĩ tũkĩheanaga kahinda, client agagĩtwĩra nĩ akĩhũmire mũno, tũgakĩmweterera tũkaiguithania rĩrĩa tũgacoka. Nĩ twĩtagia deposit, oka deposit kanini, na wĩra wa mĩako nĩ ũgũkorwo wĩ mũgae. Nĩ kĩrĩa twĩtaga substructures, superstructures, akorwo ĩkĩrĩ na roof, tũgakiuga roofing, tũgakiuga finishing. Koguo tũkĩanjĩrĩria nĩ kũrĩ substructures na twĩtagia percentage ya 30%. Nyũmba ta ĩno tũtegũtigithĩria no tũhote gwaka na mĩeri 6. Angĩkorwo atarĩ na contractor no mũhaka agĩe na surprise cost. Tondũ wanze ũrĩa ngugĩte ndakĩrĩ na estimates. Koguo nĩ mũndũ ũrokĩra rũcinĩ akerwo tũrenda thimiti 10. No rĩngĩ we egwĩcirĩtie nĩ thimiti 2 arenda. Athiĩ akerwo nĩ gũkwendekana kĩndũ kĩngĩ. No rĩu wĩna registered contractor nĩ ũgũkorwo wĩna mũplanĩte, mũgĩka program mũkĩrĩ na estimate icio, koguo ndũngĩkorwo na surprise cost wĩna contractor. Kũngĩkorwo na changes, tondũ mwako nĩ ũthiaga ũkagĩa changes.
nĩ changes mũrona nĩ gũka nĩ tukagĩa na ka changes kana mũthenya mũna kana ihinda rĩna kuo nĩ mũkũhota gũka kwa budgetera no ũngĩkorwo tarĩ na contractor ndũngĩhota gwĩka ũguo koguo ũrĩthia rũcinĩ site ũgakora ona rĩngĩ ndũrĩ na bundi ũrĩa ũkwendaga ũkire bundi wa mahiga no ũkwendaga bundi wa mbaũ ũkire bundi wa plumber no ũkwendaga electrician koguo nĩ kĩndũ ũrathitũkĩra ti kĩndũ kĩrabũrwo wega nikio wina contractor ndũngĩkorwo ũgĩsurprise atĩ o rũcinĩ tondũ nĩ tũgũkorwo gũkuonera na tũkwĩre na tũkũ-advise. Tarĩ na contractor na professionals ndũrĩ na rĩu professionals especially structural engineer nĩ mũndũ important mũno thĩinĩ wa mwako koguo na ndikuona structural engineer ũngĩtĩkĩra kũrutithania wĩra na contractor ũtarĩ registered koguo angĩkorwo ndũrĩ na registered contractor on site nĩ kuga na professionals ndũrĩ koguo advice na ĩrĩa ũbatiĩ kũheo nĩ professionals acio ndũraheo andũ harĩa mũkwagĩrĩirwo kũhũthĩra thimiti igĩrĩ we ũhũthĩrire ĩmwe koguo mwako waku nĩ mwako week harĩa ũkũbatara kũhũthĩra cuma ya kĩndũ tuge D10 ũhũthĩrire D8 kana harĩa ũkũbatara kũhũthĩka cuma ithano we ũhũthĩrire cuma igĩrĩ rĩu mwako waku nĩ ũgũkorwo nona matireka ndigwĩciria mareka test cia kagoto tondũ ithuĩ o stage twakoroga nĩ tuoyaga samples cia kagoto na tũgacitwara laboratories after thikũ mũgwanja tũgatest after thikũ 14 tũgatest na after thikũ 21 tũgatest rĩa mũico koguo ũtarĩ na contractor na ndarĩ na quality control atirĩ quality control ona mwareka no ithuĩ nĩtũreka quality control kuma tũkĩanjĩrĩria o ũrĩa tũrathiĩ koguo angĩkorwo atarĩ na contractor rĩ ndakĩrĩ na maũndũ macio mothe koguo mwako wake nĩ ũgũkorwo wĩ mwako week thutha wa kahinda kanini nĩ ũkuona nĩ wanjia gwatũkanga na rĩu mũico ũhoro ũngĩona nyũmba yake nĩ yagwa koguo nĩ egũkorwo athiĩte hathara nene nĩ gũkorwo atarĩ na contractor site. Kaingĩ kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria nyũmba kũgwa nĩ kwaga wĩigĩrĩrĩki rĩngĩ nyũmba ta rĩu ĩyo ĩrĩga kũgwa nĩ tũraigua yarĩ kinye ngoroba 12 no rĩu nĩ magire wĩigĩrĩrĩki magĩaka ngoroba 14 koguo mũthingi ũrĩa wakĩtwo warĩ wa ngoroba 12 no rĩu mongerera ũritũ harĩa igũrũ rĩ mũthingi ũrĩa makĩte ũkaremwo nĩ gũkua nyũmba ĩyo koguo kwaga wĩigĩrĩrĩki nĩ kĩndũ kĩmwe gĩcũngagĩrĩria nyũmba mũno igwe kĩu kĩngĩ nĩ kwaga wĩhokekeku ũguo ngugĩte hau kabere harĩa ũkwendagwo ũhũthĩre contractor ũcio ũtarĩ registered ekwendaga ahũthĩre cuma 10 ahũthĩra cuma 5 ona cuma ici itinekwo test ona ĩmwe koguo mũico ũhoro project yake no ĩrĩgwa gũkorwo ũkĩgurutithania wĩra na contractor especially ithuĩ tũtirĩ goro twĩ rate favorable rate citũ ci thĩ na mũndũ ndagetigĩre nĩ oke twaranĩrie tũmenye project yake ũrĩa tũgũteithania na nĩ tũkũmwakĩra kwa mĩaka ĩyo mũgwanja nĩ tũgĩcemanĩtie na project nyingĩ na ũrĩa tũcemanĩtie na project nyingĩ noguo tũkĩrĩ na experience ingĩ njega na ingĩ ikĩrĩ nditũ no ũndũ ũrĩa ngenagĩra nĩ atĩ at the end of it all client nĩ aiguaga aiganĩra na kĩrĩa ekwendaga tondũ vision ĩkoragwo ya client no ũramenya kĩrĩa arenda koguo ithuĩ twĩta contractor nĩ kũmũteithĩrĩria achieve kĩrĩa arenda gwa kahinda karĩa gakuhĩ mũno na budget ĩrĩa njega mũno challenges ciũkaga ũrĩa mwaiguithania na mwene nyũmba gũgoka mũndũ ũngĩ o kũu site-inĩ na ũrĩa mũkũbangĩte akaheo idea ĩngĩ na kaingĩ nĩ ũkoraga ideas icio ticio njega rĩu nĩ hakoragwo na thĩna mũno kũgarũra client atĩ idea ĩyo kũhetwo tiyo njega no nĩ tũgeragia ũrĩa tũkũhota tũka accommodate idea ĩyo kũhetwo na idea ĩrĩa client enayo na professionally ũrĩa kũbatiĩ gwĩkwo na thutha wa ũhoro tũgakiuma na kĩndũ kĩega gĩgũkenia client na ithuĩ tũgakĩaga gũthiĩ kũigua tũkĩrĩ hatĩrĩrie mũndũ ũrenda gwaka na ndaramenya harĩa ekwanjĩrĩria no tũmwĩre atũ contact
na niguo to mo guide one on one tondu project ikoragwo ci very wide andu ngihota ku guide mundu utaramenya specifically ni kiarenda kuguo angitwariria tumenye ni kiarenda nitukuhota riu gutwarana nake na niguo ahote kuona kiu arenda. Nima contractor nĩ makĩria ma mwaki nĩyo rũrigi rwa gũkũruta kuma kuhura mbica mwako waku meciria-inĩ na kũrehe maitho-inĩ maku. Nĩ wega nĩ twamenya ũngĩruta wĩra na contractor no akũhonokerie mahinda, mbeca ona kwehererie mĩtangĩko. Na angĩkorwo nĩ ũrarigwo kũrĩa ũngĩona mwega, ithuĩ ta First Avenue nĩ tũrutaga wĩra na contractor maigana ũna mangĩkũhatũra project-inĩ yaku na magũtige na thayũ wa meciria. Na ririkana tũrutaga wĩra ũyũ wothe na mbeca ciaku, ũguo nĩ twaranĩrie. Hihi wĩta mũkombori wanaingĩra nyũmba ũgakenio nĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe no ũkaga gũkenio nĩ flooring ya nyũmba ĩyo, kana we ũraka ũgatukanĩrwo nĩ flooring ĩrĩkũ njega. Hau nĩho bata wa gũcagũra cia kũrehe tone na ũrĩa mũciĩ waku ũkũhana ũkagĩra kuma flooring ĩrĩa ĩhana mbaũ cia gũshine ona cia mahiga. Reke tũcimenye makĩria wahota kũiyĩra maũndũ maigana ũna. Umuthi mubangire wa muciĩ waku tukuona design cia guthondeka floor amurere nĩrĩo itua rĩa mbere na rĩa bata makĩria ta foundation kana kĩambĩrĩria kĩa ũthaka wa muciĩ ũrĩa space ĩno ĩkũhana na kana nĩguo kwĩrisha gwa kahinda ka mĩaka mĩingĩ. No kayũma nĩ atĩ aingĩ nĩ tũingĩraga mũtego wa gũcagũra floor o ĩrĩa ĩragucĩrĩria maitho. No nĩguo gũthondeka muciĩ ũkũhana nĩ tũrabatara kũnyihia thibindi. Twambe tũrore giant igĩrĩ cia industry gatagatĩ ga tairo na mbaũ. Reke twanjie na tairo. Ici ikoragwo njega kũndũ kũraragwo mũno amu gĩkĩro gĩacio nĩ cia gũtũra, ciagĩrĩire kũndũ ta metha-inĩ, riko ona corridors. Na angĩkorwo mũciĩ waku nĩ wa twana, pet kana nĩ ũcerangagĩrwo nĩ ageni, tairo nocio ingĩkũhe thayũ wa meciria na kũrangwo o mũthenya ũtekũmakio nĩcio gũthira na ihenya. Makĩria macio gũtũra, ũma nĩ atĩ tairo itigaga wũigũ, itikũmbakumbanagia mũnungo na ciahũrwo na maĩ ciumaga o rĩo. Nĩkĩo ciagagĩrĩra kũndũ ta riko, bafu ona kũndũ gwa kũhũrĩra nguo. Na rĩu nĩ gũkĩte cia mĩthemba mĩingĩ ũtangĩthirĩrwo gũcagũra, o kuma ithondeketwo ta ihana mahiga, terrazzo, cia kũmetameta ona ihana mbaũ. Ikũheaga mweke wa gũcagũra kuma iria rustic nginya iria modern kana cia kĩrĩu. No rĩu ũhoro wa tairo nĩ mwega na ndũrathirĩra hau. O ta ũrĩa kĩng'otore kĩna mĩena ĩrĩ, noguo nacio ihana, tondũ ningĩ nĩ ikoragwo na heho mũno na ti wega gũciranga magũrũ matheri gwa kahinda karaihu, na nĩ kaũndũ makĩria kangĩgia andũ akũrũ. No ũbataire kwĩhũga finishing yacio, tondũ ona irĩ cia kũmetameta maitho-inĩ nĩ ũgwati ingĩikara na wũigũ amu no ũtindirũke ũgwe. Na haha nĩho ũratigwo na option ya iria textured kana cia matte, no ũndũ ũngĩ nĩ ta kuga iria itarĩ nyoroku mũno. Reke rĩu tũcire floor ya mbaũ. Haha nĩho wambaga gwĩciria ũhoro wa ambience, kana nĩ bedroom, handũ ha kũhurũkĩra ona rumu itaraingĩrwo kaingĩ. Ũthaka ona ũhoreru wacio ũrehaga kĩndũ tairo itangĩhota gũkobia. Ũngĩingĩra handũ hathondeketwo na mbaũ na njĩra professional, ũma nĩ hakoragwo he ha mwanya. Rĩrĩa waranga ũiguaga he soft, warm, ona hakarehe cozy atmosphere ya gũtũma nyũmba ĩigwe nĩma nĩ mũciĩ. Mahinda-inĩ maya tũrĩ
no ucagure gatagati ga solid wood cia gutura, engineered wood cia kwirisha wigu, ona kana cia gubandika akorwo wi mukombori. Ndurenda kuruta iria wekirire na makiria angĩkorwo ni urarora muhuko muno. No riu mwena ucio ungi wa mbao ona iri njega atia ni ibataraga guthaithwo ugicimenyerera, na he indo ibatarikanaga cia kuhuraga nacio niguo iture, makiria gucimenyerera itikaharanio kana guthukio ni wigu. Riu reke tutue cira wa mithemba ino ya floor. Nima hau wikaraga hatingirigithanio na handu hangi hothe, amu niho mucii na noho uhotaga kwihitha o muthenya. Ogwo ugitua itua ria floor iria njega atia. Thiri ni kuringana na uria uhuthagira o space yaku. Uthaka wa mucii ni kubalance. Ogwo rumu uhuthagira muno ikira tairo, na iria utahuthagira muno wenderere floor ya mbao. Na weka uu ni ukuona uria mucii waku ugucenjia kaimana. Thakaria ucanjamukite. Niguo flooring ya fata. Ona wita mukombori angikorwo ndukenagio ni iria wikireirwo, no ucenjie na cia kubandika no thame nacio ungienda. Wakorwo ni urenda kuoya ikinya riu ringi ria gucenjia kana gwikira njeru, ni turi team ya iFood Home Services na ikurutire wira uyu na materials njega hamwe na finishing ya iguru muno. Ni twaranirie tukinyuki ikinya riu ringi. Reke tuhumuke ringi o hanini no ndugacenjie mutambo. Ica ikuhi tukuona handu hega ungiigithia na uria tubangite kururumia cabi o ringi. Wona twacokereria ni tugukwira ni tugithie ku. Ririkana ino ti tabarira ta iria ingi, ni rugendo rwa guthoma, kuhiga na gukinyaniria kiroto giaku, na ota mutugo o mundu ni murore. Kuma riria bururi wagire na wiyathi, maundu macenjagia riria mugambo wa muingi wahemberio ni atongoria na thirikari. Githomo-ini, urimi-ini, wonjoria-ini, ugima wa mwiri, o hamwe na uteti. Na nikio guku gwa Kameme TV turinyitanagira nawe o muthenya wa mwambiririo thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaini tabarira-ini ya baratha ya Kameme TV. Tukirunga uria mawatho mitaratara ona uteti wagirithagia kana kuhotomia mamwe ma maundu maya. Urimi niguo munyiginyigi wa gukura gwa bururi wa Kenya, ukinyita itemi rinene hari utonga waguo. Na korwo urimi wakinyanirio na kio hatari kurora riua, haha niho ciringi ikomete. Murori wa Kameme TV, ino ni tabarira ya kayo ka murimi haria tuguthomithagia maingi megie urimi na uriithi na maundu matiganite. Ti mugunda waku na mahiu maku ni magukuhe gia kuria na gia kunywa na matigie kindu muhuko. Kayo ka murimi ni tabarira iri kugunaga we mwiroreri hari gukurehera njira itiganite cia urimi, urimi wa kimerera na urimi wa kiriu, hari uria ungithondeka utonga kuma tiri-ini o gicunji giothe kia mugunda kiria ungikorwo nakio. Na twakinya guku kabutini check, kofoni check, atiri utagaja kana gitumi kingigiria gutaririe maingi megie urimi wa muthenya wa umuthi. Twarana nani.
Nyitanagira na bataru wa Mwagiro muthenya wa gatatu thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaini akirika gugutariria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tiongi tiga njokie ngatho cia mwanya nĩ gũtwarana na ithuĩ o wega nĩ twacokereria. Ngwenda kwa ihinda rĩrĩ ũhingũre kalenda yaku nĩguo ũmake mĩthenya ya events ibangĩtwo ica ikuhĩ. Mweke ũrĩa ũkoretwo wetereire wĩ haha rĩu. Tuika umwe wa aigithia a mbere aku reserve holiday villa yaku mwena wa Salia Country Resort and Holiday Homes, Makuyu County number 21. Wona weko ugukorwo wihotanĩire kuoya kĩenyũ gĩaku kia luxury lifestyle ona gũtuĩka mũigithia mũgĩ. Ũhoro mwega nĩ atĩ ground breaking ya resort ĩno ĩ hakuhĩ na phase 1 ya villa ici 18 cigũthiĩ ta kũbicia kwa ritho. Reke tũigue maingĩ ũrĩa tũkanyitanĩra hamwe mũthenya ũyũ. Wĩigithia wa nyũmba no ũrathiĩ ũcenjetie o ũguo mahinda marathiĩ macenjetie. Hihi waneyũria nĩ kũna ũrĩa ũngĩigithia na holiday home na makĩria ũkahota nginya kuonjorithia nayo? Bas, rĩu nĩ tũkũrorete. Phase ĩno ya mbere ya holiday villa 18 nĩ cia bedroom 4 mwena wa Makuyu County-inĩ ya Murang'a, iria kũheaga privacy ya kũigua wĩ mũciĩ na oho gũkenera amenities cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Tahũra mbica ũgĩũkĩrio gũkũ nĩ thauti ya tũnyoni. Wahingũra ndirisha kana mũrango ũkona ta riũa rĩarire nĩ ũndũ waku. Rĩu tahũra mbica atĩ warora mwena na mwena no ũthaka wa mĩtĩ na rĩera rĩhoreru ũragũtũnga. Rĩu ũguo nĩguo location ya villa ici ĩcagũrĩtwo ĩgĩgwĩciria kana wĩ mũgendi wa holiday kana wa conference o mũikarĩre wa gũkũ ũdisainĩtwo nĩguo kũhoreria mwĩrĩ o hamwe na meciria. Wĩ ground floor handũ ha kũingĩrĩra hara kũnyita ũgeni, gũgũtwara lobby na ũtheri wa kũigana. Oho maitho maku magacamania na dining area, living room ya ũnene wa kũigana na iragũtwara terrace-inĩ kana rũgĩka-inĩ rwa kwĩyonera ũthaka wa nja. Oho hamwe na riko rĩa kĩrĩu rĩragũtwara handũ ha gũtabanĩria ũtheru, bedroom ya mũgeni ona rumu ya mũruti wa wĩra. Wona waingĩra upstairs, bedroom ya mbere na ya kerĩ irahũthĩra family space ĩmwe, na oho igũrũ rĩrĩ nĩ kwa master bedroom ĩrĩ na handũ hega ũngĩtua wabici yaku ya mũciĩ. Na rĩu kũrĩ we wendete views njega, o kona ya nyũmba ĩno nĩ irakũhingĩria ũndũ ũcio. Wĩta mũikari kana mũgendi ũgũkenera swimming pool igĩrĩ nene, kũndũ gwa kwĩnogorera kwĩna indo ciothe na cia kĩrĩu, kĩharo gĩa ciana gũthakĩra, nyũmba cia entertainment, spa, handũ ha gũpaki ngari, backup ya thitima, ona ũgitĩri wa mathaa 24 nĩguo gũkũhe kũiganĩra na thayũ wa meciria. Makĩria ma kũhurũkĩra villa-inĩ yaku no ũkenere fine dining njega mũkawa-inĩ wa villa ici, na iria igũkorwo igĩrĩ cia gĩkĩro kĩrĩa wĩriragĩria. No ũnogore magũrũ kũhĩtũkĩra mĩbutĩti ĩthondeketwo wega, ũnyitanĩre na arĩa angĩ mĩthako-inĩ na kana mũroka conference, kũndũ gũkũ gũkanyita ageni andũ makĩria ma 500. Rĩu wona watuĩka ũmwe wa igithia gũkũ,
gũgũtuĩka makĩria ma mũciĩ nĩ harĩa mũikarĩre wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũhoreru ona gũcera irĩcamanagia. Groundbreaking ya villa ici nĩ ĩkuhĩrĩirie, ũguo book gĩtĩ hamwe na site visit yaku ũmũthĩ kũhĩtũkĩra wabici itũ ya First Avenue Properties, nawe ũkinyithie kũgũrũ kũndũ o mũthenya ũraigua tarĩ getaway. Nowakire bus tour ĩyo ĩngĩ twabangĩte. Angĩkorwo ndwahotire gũka ndũkamake. Tũrorete kũrurumia bathi ĩno o rĩngĩ. No rita rĩrĩ tũrenda kũigua kuma kũrĩ we. No gũkorwo he property wonete mũtambo-inĩ ũyũ. No wende ũgoka hamwe na arĩa angĩ tũgagũtwara kuo. Ũrĩa ũgwĩka no gũtwandĩkĩra ũtwĩre nĩkũ. Muthenya wa events na bus tours cia tabarĩra ĩno ũkoragwo wĩ wa mwanya mũno. Book gĩtĩ gĩaku tene nĩguo ndũkanorwo nĩ mweke wa rita rĩrĩ. Tũtigaga nĩ wainũka wĩ mũigithia mũgĩ thutha wa gũtarwo nĩ wakiri, andũ a vengi ona ataramu matiganĩte a real estate. Makĩria ũkainũka meciria maku mahũthĩte nĩ ũndũ wa ithuĩ gũgũtemera gacĩra. Na we wĩta developer na nĩ ũrabanga event o yothe ya project yaku, nĩ twaranĩrie nĩguo o nawe tũgakũrehera aigithia. Hau nĩho twekĩra gaturumo tabarĩra ya ũmũthĩ. Twakũrehera thoko ya Holiday Villa ũngĩgwatĩra o maitho-inĩ maku. Handũ hega hahoreru hena ũthaka ũrĩa wĩriragĩria. Na we wĩna buroti na nĩ ũrenda gwaka, nĩ wamenya atĩ timu itũ ya Upscale Homes nĩyo panado yaku nginya mwako ũrũgame. Tũkũnyitaga guoko tondũ nĩ tũĩ kũrũgamia mwako o wothe ti kaũndũ kahũthũ. Makĩria ũkĩnyitanĩra na andũ moĩ wĩra ũyũ wega, kuma contractors, acori, ona mafundi na engineer a wĩra. Na engineer wĩra ũyũ nĩ mbeca ciaku. Hamwe noguo nĩ wamenya flooring materials itiganĩte na iria cingĩrehe mood ĩrĩa yagĩrĩire kũringana na rangi wa indo cia nyũmba yaku. Nĩ twakena mũno na twacokia ngatho nĩ gũtwarana na ithuĩ. Angĩkorwo nĩ watigwo na kĩũria kana ũkwenda tũgũtware site visit ya property ingĩ o ciothe wanona tabarĩra-inĩ ĩno nĩ tũgwĩka ũguo. Tabarĩra ya ũmũthĩ twamĩoera wabici citũ cia First Avenue mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ririkana ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. O nginyagia kiumia kĩũkĩte mathaa o ta maya o gũkũ kwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Bye bye. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Hii nĩ ũkoretwo na mathĩna ma mwĩrĩ harĩ mĩrimũ ĩtiganĩte. Mũrimũ ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido nĩguo kwaga hinya wa ũndũrũme ũrĩa ũthondekagwo kwa Upscale Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda rĩa thikũ 3 ũgathira kaimana. Mũrimũ wa infertility nĩguo kwaga ciana harĩ athuri na atumia ndũkamake. Nyitanagĩra na mũtaramu J Bro wa Upscale Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa kiumia ikihanda thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ akũheaga kanya
ukahura thimo mukaraniria ukamutareria thina waku nake agakuhe kihonia. Ni ndagitari J Iburu wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimwene yaku mothe *811 *48#.